wataram nire tuare taneti ona thukuru wa iretu wa guthomithia kothi cia moko iturainire riria ruiro riria muthuri uria wari mwalimu ahingurire thukuru wa guthomithia kothi cia moko ndiambiriria gukuona gutiakitwo ona gutiari marabarabara gutiari thitima gutiari nginya mai no indo icio ciothe ikiambiriria ngiambiriria gwikira thukuru uyu wa wataram ukigia igweta undu uria aciari meriragiria gutwara arutwo wao kuo magathomere kuo na gukorwo ni wahitukithagia arutwo wega ngumo ikineneha na gutuma itura riothe gwitanio na thukuru uyu ni yatumire gwitwa wataram ona gutuika umuthi ndio paritaga ni yahingirwo no ndikigimenya ni mathina mariko matumire hingo no ikiri ho no turehupu no ihingurwo yari yairitu andu ni mambiririe riu ugiaka kijiji igikura nginya riu itura ririgitwo wataram aikari makiganira ugaciru wa itura ria wataram kuria aingi maumite ngongo na ngongo guikara na kurutira wira guku nao onjoria makihingura kambuni mathukuru ona nduka itiganite guthaitira na kuheana motungata matiganite kuri aikari ithuĩ na barabara gũkorwo ĩtarĩ njega nĩ twĩrehagĩra ũgitĩri biacara kwagĩra tatĩ mũndũ nĩ arendia na akahota kũrera ciana na kũrĩha cukuru gũkũ biacara nyingĩ nĩ matuka ũgakora mũndũ aigĩte kwanja ibanda nĩ nyingĩ okorwo nĩ ta nduka nĩ ũrakora nduka nĩ nyingĩ rĩu ona mũndũ akakombora rĩ aumagara rĩ akona hagũka akĩgũraga nyeni hwainĩ niĩ ũrĩa wonekete gũkũ rĩ umanĩte na rĩngĩ iganda ici cikoretwo ci gũkũ tondũ nĩ ũkoretwo kwĩna wongerereki mũno wa iganda na ũgakora kĩrĩa nĩ cira contribute handũ hanene mũno thĩinĩ wa development ya Rũirũ makiri ma akenya nĩ mahotete gũikara gũkũ aingĩ gũthũkũmĩra gũkũ no ihoya rĩao nĩ rĩmwe tu korwo thukuru wa wataramu wahingũrwo rĩngĩ nĩguo ũtungatĩre arutwo aingĩ makĩria na rĩtwa wataram rĩtikanahuke wataram ni experts wataalam taaluma nĩ kĩĩ nĩ ũũgĩ gĩthomo ujuzi rĩtana rĩake rĩarĩ rĩa gũthara mwana wa kairĩtu na gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩra na mwana wa kahĩĩ harĩ gĩthomo mĩaka ĩyo ũndũ ũrĩa wakũrire na ũgĩtherema itũũra-inĩ rĩrĩ nginyagia rĩo rĩenyewe rĩgĩtanio na rĩtwa rĩake wataram na nĩ ma ngumo ndĩigana mwene handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa wataram Rũirũ kauntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.